Nĩ ngasi ĩrĩa ĩratuthũkire mũgũnda-inĩ wa Patel mwena wa Sorai kaunti-inĩ ya Naikuru, ngasi ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie hahũ gũkunĩkĩria mũingĩ wa mwena ũyũ. Akĩaria na andĩki a mohoro komanda wa borithi mwena wa Rongai Richard Rotich augĩte aruti a wĩra mũgũnda-inĩ ũcio nĩo maramamenyithirie gũtuthũka kwa ngasi ĩno ĩrĩa ĩraumaga na mwaki kũrĩa marahoririe mwaki ũcio ĩndĩ akamenyithia aikari kwaga gũikara na hahũ o yothe kuona nĩ marĩkĩtie kũmũrĩka na gũtirĩ ũgwati o wothe. Na hiyo moto imeng'ang'aniwa mpaka saa hii saa 11 ndio tumezima. Watu wa fire brigade from Nakuru walikuja na wamezima. So hii area tumeweka security in case of anything, hakuna kitu ambaye ni hatari hapa sasa tena. Rotich augĩte ngasi ĩyo nĩ ĩtwarĩtwo kũrĩ ataaramu nĩguo kũmĩthuthuria gũkũ akĩũria aikari na mwene mũgũnda ũcio kwaga gũkuhĩrĩria harĩa ngasi ĩyo ĩratuthũkire. Wamekuja na akaangalia na amechukua sample ya hiyo maji ambayo ziko pale, ndio tunangojea results yake ni chanzo ni gani, labda maji na mafuta ama gas julikani. So wataalamu wamechukua hizo vitu, tunangojea result kutoka kwao. Tumeita wataalamu kutoka GDC, wamekuja wamehakikisha hakuna hatari. Oho nĩongereire kuga atĩ maabitha a borithi nĩ mekũgacĩrithia ũgitĩri kamũira ũthuthuria wa gũkũrana ngasi ĩyo ũrĩkĩte. Mũingĩ wa mwena ũyũ rĩu nĩũthiĩte na mbere na gũikara na hahũ kuona nĩ merĩgĩte kũhutio nĩ mũtino wa ndemu gũtuĩka ũndũ ũrĩa watigire andũ makĩria ma 40 makuĩte kũrĩa morĩtie ũthuthuria wa naihenya gũtabanio mĩtũrĩre yao ndĩgakorwo ũgwati-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.